Aya, kiu kwa sababu kienyeji ni gicogo ya kienyeji giko kiega muno. Giko na kiero kinene. Ni. Kiu ni twa. Iwe tubangane. Kiu ni tukubangana. Hau ona thikwanirira. Cio no. No njigua thubu wa gicogo ni honagia homa. Kana na fever. Naguo no ciria atinde ko ni homa ha kahinda kangi. Thubu wa gicogo ri ni honagia fever. Ndona no ciria nyita no na page 14. Okay, umuthi ukwira atuigire mbica. Umuthi tuna Saimo. Saimo giki 14. Saimo anyina wa Saimo. Page 14 kingship tax. Haha ni haria nyumba na nyumba ri ciiragwo iti thukumanagira magitheni getha tuko twathia hau twambiririe. Page 14 riu wape wa mukire ngeithi cia kama Texas Kinyozi haria 87 na wa mukire ngeithi cia Gerard Karoki haria haria Ora Energy 24 hours na wanyike wa kungu amukira ciothe cia mburi ni hia na riu haha page 14 ri harauga atiriri die no wainire rwimbo rwa aria tukoragwo Nairobi andu maugaga twina no ndo Nairobi na kuri yake anda no wega wa Nairobi ri ihana uria mwikugaga arume maigananagio ni mibuto riu ri ndu no gukiuga we Nairobi Diana yo neguo de hakianda uria we bukuru kwa jenga kuria korona omirire na uria we na uguo kiriri cua ri na uria we ndo by the way runda andu ungiuria andu a Muthaiga magukwira runda ni gicagi andu a Muthaiga andu a Muthaiga runda ni Islam ni kuringana we Nairobi iriko kiriri cua githe ndiragia kwa riu nyumba uria makwenda mafurati tene no yari control development riu koguo mundu uria Lavington kiriri cua ni gicagi ati ni Islam kundu gwakagwo nyumba irorete na iguru kuu ni Islam ndu kuria nakuo ndungiaka nyumba uria kwenda ini gwe kundu Lavington nginya muthege urauga ini ndungiaka uria kwenda na broti ndungigaya uria kwenda ona runda ria njui ri ndimenyerete kuona cikiambata ati mwambatire uria wakiria atiriri kiumo ni uronire mai moka mai maraingirire nginya ko utie kora matana thima nginya runda ko ona muthaigaga na hau gwe handu hae na mai riu kamenyaga wi runda ri we Islamu kai we mundu wa runda Islamu ri mureke mundu wa Muthaiga na hairiji marie koguo in short urera nonsense kwa reciria guthie Nairobi athie Muthaiga ni kwina Nairobi na Nairobi B dona 14 dona tari wira kinship dona ha ne ndo amiariro niguo niguo no riu ri story mwandiki waku arauga atiriri ni woka Nairobi high kingship taxes ni wahingura wira riu taxi ino iroka atiriri nuona kwagia na kaundu kuria gicagi niwe we niwe maitho mao kwagia na harambe niwe kanitha kienda gwakwo kanitha reboro-ini twoni wetagwo atia uyu muiritu wetagwo atia Royce Kim urathime mundu ona korwo tingi turuga ati aria megicagi ni ithuĩ monaga twĩ mbere muno guku na ithuĩ guku ri mona ndurite uraire uguo riu hau ni horo na ni horo riu twiraga andu atiriri tuhuthire thimu cia Gikuyu nyumba na nyumba itiremanagira na Kemuthweri akauga bahati ya mwenzio usiralie mgongo wazi na riu ri haha uguo ri ona tukeragia uguo ri tondu andu aria mokire guthukuma Nairobi ri ndona no nginya megiciria riu wathi no nginya meciria andu aria megicagio nao no ngithi kugura nduma
haria mukuru wa Nyagathanga ukwenderio goro urakionirwo TV-inĩ merĩti kana nĩ merĩ nĩciongererwo nĩciongererwo rĩu na by the way nĩwona mĩarĩro ĩno Hawker nĩmarohotaga kũrora mũndũ akũrora ũguo na maitho akamenya akona hana mbeca ona ngathĩthi ĩno yakũnengerwo ũkwĩrora ta 50 ona harĩa ũgathiĩ ndĩragĩbira tũraria ũhoro wayo harĩa ũgathiĩ gũpaki ngari ũrĩhaga ocimeni na ũkarĩha kanjũ tume kuangalia ngari akuna mtu anaweza guza kaligwa atirire kanjũ kũrĩhagĩra yake rĩu hau nĩho haraĩrwo kinship tax yani we angorwo nĩwe wĩ Nairobi kwanyu nĩwe ũrĩheagwo kandi ciothe cia Harambee ciothe cia gĩcagi na koguo nginya mũndũ kwĩ mũndũ wanyu ũreterera arĩrĩa we na ona no age gwĩthumbũra ayo kĩrĩ Nairobi na nĩkĩo wĩra gwatirĩrĩ nake mũndũ ũrĩ wĩyaragie ndeke mamenya ikara Nairobi ĩrĩkũ ndeke mati tone mone kuri kĩrĩ ciwari ya CD-Fine tone mone kuri cio rafikira kuri Nairobi ya rũgongo nĩ kuri na B mũndũ nĩ atheragie niĩ na rĩmwe nĩ njĩra mũndũ atie kuge Nairobi nĩ Kiambu tondũ kuri andũ mokire gũthũkũma taru chamu ri aikaraga nago Kiambu ona nĩ bedroom ya Nairobi na hũrĩrwo ri gĩtĩre gũkũ Nairobi taru niĩ ndikaraga Nairobi niĩ gũthũkũma thũkũmagĩra Nairobi twĩna Saimo Kiambu nĩ bedroom ya Nairobi mũndũ agatheragia kũrĩa mũndũ atheragia nĩgetha ũtigage gwĩtwo Harambee ciothe ni tondu no message niĩ kwa sendika Nairobi by the way okay tũthire kana people daily kana namba ĩmwe twambĩrĩrie na ndeto ici ithiĩte na mbere na gũtuthũra ndereti hiũ mũno makĩria na gũkagĩa na njikaikanio gũkagĩa na kwaga kũiguithania atĩ city deaths na tũgakĩrwo kwĩna ciũria nditũ mũno makĩria irakĩũranio na kĩmwe nĩ kĩa atĩrĩrĩ tatuire atĩrĩrĩ andũ 42 mahotire kũragwo atĩa thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Nairobi hakuhĩ na ceceni ya borithi gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũkũmenya ona gũtiauga wombo nĩrĩke ngwĩre Nairobi ĩno nĩtũkuaga ũru ona tondũ tũramĩgweta ona nĩ gũkua ũru kana nĩ gũkua biũ ũru ũnjĩre atĩrĩrĩ na twambe tũgeithie Rosemary harĩ ũguo Gatito Nyĩrĩ nĩ maitũ witũ ngũria atĩrĩrĩ kĩhumo na tũcoke gĩcagi nĩ ũkuona ũngĩrehe mũndũ mũgeni tuge ũkĩrĩ mwanake nĩ wagĩa na ndũgũ na mũirĩtu na wamũingĩria kiubu gũtirĩ nĩ imbo ũtamenyaga gũtirĩ nĩ ũrokire hwaĩ wĩ mũcerere gũtirĩ nĩ imbo ũtanamenya nĩ ũragũrire kĩratũ kĩerũ kana tai njerũ gũtirĩ nĩ imbo ũtaramenya no hakinya he mũici ũrokire kũiya gũtirĩ mũndũ ũronire gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rĩu haha rĩ DCI nĩ maratũkua wana hũthĩre ũguo atĩ mwanake no ehingĩre gwake akanyita mũtumia agathĩnja aletwo Collins Jumaisa Alisa akanyita mũtumia ũngĩ agathĩnja 42 gũtirĩ kwaiguĩka mbu gũtirĩ kuoneka gathakame ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamuona agĩthiĩ gũte mwĩrĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ we ũgĩka kaũndũ kanini ũguo rĩ neighbor waku aroka kuga na mwanake rĩ aganĩte mũno gũkũ gwake acenjanagia airĩtu gũkũ gwake acenjanagia ngari no haha rĩ hatirĩ mũndũ ũronire DCI tigai gũtukua honestly gũtirĩ kwaiguĩka mbu gũtirĩ kuoneka gathakame ona tũrũrigi tũtũ ohaga andũ natuo ona maratathi mau ĩkĩraga mĩĩrĩ gũtirĩ mũndũ na hĩndĩ ĩyo rĩ agacoka agathura atĩ aronekire akĩrehe mwĩrĩ wa mũico akarora mwanake akona atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ borithi cihũire gũkũ ona kwĩna andũ a gĩcagi nĩo mararuta mĩĩrĩ nĩaramona oka machĩte ũguo na mwĩrĩ ũngĩ oka gũte tutigithiei icio ciunagwo rũkomo kĩmenyia akamenya kiuno kĩmenyia akamenya na njoke ngũria atĩrĩrĩ
Nairobi ri gutire emergency services. DCI na National Police Service na aria angi ri ona firefighters ri kuragire mundu expert ungithie kuruta meri riu tutuike nie nawe kihumo ni ithui kuria gikira kana kuria muguro wa Nyang'athanga kuria gwa Itanga nie nawe ni ithui turahuthira moko maitu ukanyitagwo na mukwa ni uronaga uikuruke kihururuka nigetha ukagire ukagire mwiri mau ni maheni na nikio by the way na munene wa bururi haha uthikiririe tondu rimwe nduiguaga riu ninge ni aracokire ngari iguru ni uramuonire iratinda kuo ngari iguru wira ni uri kurutagwo ngari iguru na areranira ona inyue anga kwi andu marokire mara finance maandamano we akire we wina thina maandamano maraumire ku ndume ngari iguru maandamano maraumire tondu namba imwe we incompetent ni twamenyire namba igiri ni waremirwo ni wira ni twamenyire namba ithatu woire andu arata ukimahera karini handu horore competence ni twamenyire ugicoka ukioya mbeca uyu mutumia uyu akaheo uyu ungi state house ikaheo mbeca ikaingihirio au na kwenda arore na actually onginya ore address some of the issues taginya undu toy ni undu rafatara aikare thi na andu aya nigetha akorwo na report jitiranu wega mbere ya kihumo gikorio no ra finance maandamano niwe akire ore meto ni wira target tusoka hani ni tuguka tusoka karata kana bainya questions raised women na tukairwa atiriri for 2 years ri mundu wetwo Collins Jomais ri aikaraga hakuhe not very far from the Kwale police station ndaikaraga na borithi aikaraga oro hau na kuratuka atiriri ona haria athi ya gutemiriri it is about 150 meters from the police station 150 meters tajira atiriri baina wa kihumo nduyo no muthi uyu kwi mundu uyu wi studio utakuingirite ri ni ekuwe ni umire ni akuiguire neighbor waku gutire mundu haha ungitwira ati neighbor ndamenya imagine na neighbor ni very selective tondu aiguaga riria urahitia aigua maundu no ni ureka wega ri ndaimenyaga riu uyu ri agire kumenyaga atia maya ni maheni matheri it is scripted for 2 good years miaka iri yani mundu for 2 years andu 42 no amenyekana mathaa meri kwa hiyo ona ke nguhe muhano ona thengeria twiriga kuria ri ndui no yakaire na ndonire ni ipaitari ndona akiigua thenge ne ahia hena kamuga hena kamunungo kega we na agiuka riu ha thenge ne eka atia ne ahia riu ucoke unjire atiriri miaka iri andu 42 ati mundu ona mutina muria ciuria we no orokire kumwira atiriri ati ni ona mundu wa mbere kuraga ri ona ni mutumia wakwa tutigithie DCI ni tugucitamburukia karatathi ka namba 3 na ka namba 4 no uthie na mbere na guteterithia makiria njoke karatathi ka namba 1 na karatathi ka namba 1 turerwo horo wigie president new cabinet haria rugongo nirona ati president na hedekia uria ukorwo agicagura cabinet njeru na karatathi ka namba 2 tono ni tamburukitio na njira ndaya makiria kuria turerwo nginya mundu gwitwo Raila Odinga ono nao ni magukorwo magicemania muthenya wa umuthi gukorwo magikiaririria uhoro wigie kana ni megukorwo magikuruhanio ndeto-ini no egie ndudu ya minister ya Eru kuria andu aria makiri of the idea yes we should no kuria andu aria maroiga tutikwenda kunyithanio na thirikari no ona atia na kuria kwa Azimio ona ni magayukanite ona nie ndingienda kunyitithanio na incompetence mundu uria ureciria ati nituku apply mawira maya ri aca thirikari ino ketweterere namba 2 titikanya kega gakiria ya kuria aca no reke ngwire kihumo wina advisor no we niwe wiraga advisor uria guku advice riu ri bata wa advisor niki nduthi na mbere na kwi advice haya twina thirikari ugai gita wate andu iki
mbogo ya nduĩki mbogo ya nduĩki tware tondũ rĩrĩ tũiguaga nĩ harĩa mami anjĩraga ũkaigua haitiĩrĩaga kũrĩa thirikari ĩno rĩ na tũmere kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũrarĩ thirikari-inĩ ndagacoke acio othe marainũkire othe wacha waende ũrata tiguo wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo. By the way niĩ ona ũkĩnjĩta haha rĩ ndwanjĩtire nĩ ũndũ wa ũrata he kĩrĩa warorire na nĩ ngwĩraga na twĩre Simon wega nĩ gũtũhe chance ĩno ti ithuogĩ mũno no harĩ o kaũndũ tũtetagĩra Wanjikũ harĩ o kaũndũ tũĩ handũ ha kũhũthĩra ũrata rĩ hũthĩra competence. Thura mũndũ ũngĩruta wĩra, mũndũ ũngĩkwĩra maũndũ ũrĩa mahana, mũndũ ũngĩcenjia bũrũri ũyũ, mũndũ ũngĩcenjia bũrũri, ti mũndũ ũgũkĩra thakenda amwĩre atĩ gũtirĩ thukuru kĩhumo tũcemanagia nake thinacara na njara rĩu kĩhumo sabarĩ kĩikare hakuhĩ na niĩ ndamwĩraga ũrĩa kuga akanjĩra wĩtambũrĩte mũno gũtirĩ wĩra mũraruta. Aya ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ mũnene wa bũrũri nĩ aracokire igũrũ wa ngari na ithiaga cina microphone na speaker agwĩ kaũndũ araugire na niĩ ndiũka nitanaigua wega na ndakandĩkire ndiũ kana kijana mwarimũ ndiũ kana nĩ ũraiguire araugire ũhoro wa rĩrĩ kana ndandĩkire ũhoro wĩgiĩ NICT hubs kana nĩ ndũ araugire in every ward Jesu nĩ rĩmwe microphone rĩ nĩ rĩ kaũndũ ga kũ excite mũndũ arabu rĩu wĩ harĩa ta imagine rĩu tũheane mũhano rĩu wĩ harĩa kanitha-inĩ nĩ twetwo ndiũĩ tũkũhũthĩra kanitha ũrĩkũ no nĩ twetwo kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga kana kũrĩa Gĩkira na nĩ waneo microphone ũgeithanie na nĩ wakora hega kĩndũ marekaga rĩu wamenyita rĩ nĩ ũgĩaga na excitement ũkamera atĩrĩrĩ ona hau hangĩ rĩ nĩ ngwaka no hĩndĩ ĩyo rĩ rũcinĩ nĩ ũkugĩte gũtirĩ mũndũ ũrarutĩra wĩra thirikari ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ harambĩ nĩ ta wĩ ũtarĩ mũndũ no nĩ ũraugĩte twathira mbere kũmũrĩka marĩa mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ citũ twĩna ngathĩti ya People Daily ndĩrona mathaa mehĩngĩte kwĩhĩka na reke ngũririkanie atĩ tũkĩinĩkĩrĩria karĩrĩ ndĩna box ithano o box ĩkĩndũ gũkũringana na kĩrĩa ũgũcagũra kana box ĩrĩa ũkuorota na kĩrĩa ũkũigĩrĩra nĩ kũhĩtũkĩra *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũcagũre box ĩmwe harĩ box ithano na nĩgetha no wĩhotanĩre nginya 500 hinya *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500. Nĩ tũkĩinĩkĩrĩria kĩreka rĩrĩ no nĩ mware wa Ng'ethe ũkũmuona haha na nĩwe gũkũnengereria thendi karatathi ka namba 5. Karatathi ka namba 5 karauga ũhoro wĩgiĩ New Health Scheme illegal acirithania nĩguo maroigire igoti inene rĩrakorwo ikiuga atĩrĩrĩ mũtaratara ũyũ tũratire tũkĩrwo wa CIF rĩ nĩ unconstitutional na but the state was granted a reprieve after judges suspend their own ruling for 45 days. Rĩu mũnene wa health rĩ na nĩ tũraugire ainũke tondũ nake nĩ abutaga nginya OCS na OCPD rĩ na kaima andũ wĩra na kaima andũ wĩra rĩu ainũke maũndũ marĩa merĩtwo nĩ igoti nĩ unconstitutional rĩ ona tũtigũtinda tũkĩmadiscuss wecoka harĩa Baranginyo ũcoke magomano-inĩ ma njĩra ũmenye harĩa mbura yambĩrĩirie gũkurĩra nĩgetha ũthondeke watho mwerũ na mawatho makambaga gũthondekwo mbere ya ũndũ wambĩrĩirie igoti nĩ rĩtige kũheaga andũ wĩke mahĩtia ũcoke ũheo reke twĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ kana mũtwĩroreri nĩ harĩ njĩra cigana ũna cia gũthondeka mawatho ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Britain ũkoraga katiba yao matiandĩkĩte it is an unwritten constitution ithuĩ twandĩkĩte tukauga we the people arĩa matiandĩkĩte na nĩ kũrĩ mawatho metagwo common law mawatho maũndũ mwĩkaga nĩ mũhũthĩrĩte gwĩka mũkamatua mawatho na nĩ kũrĩ mawatho mangĩ twĩtaga judicial precedents atĩ majaji nĩ maraikarire maracira marona marauga haha rĩu rĩ
coka Mbaranginyo uthondeke watho wa medical mwagiriru ima na rimwe ni turagia atiriri tondu ni twakite ndaraca ino ri we nawe kihuma warugama ri wathukia ndaraca ni uyi okite hau ni na wega ni kumithondeka wega kana ni kumiambura wa bengi thingo iria wakorire cinjakiri na ciari na itugi ndomu ri ri we woka wambia kumomora thingo niki utwire gitukinye no imigogo ndirameona gaka gatenderaga matiki makore tumetaga matiki kana itiki kuria na nikio iguaga ungira mundu ni ukumuringa ri turi anini turanagia atiriri ukuninga ndeitiki tondu haria tangiukinyira rure tondu ni gaceke tutie kureherwo matiki na turutitio ndaraca njega ya mahiga mundu mugiri ambaga gaikara thi ugastudy kiria kiho ukamenya giekiritwo hau niki hari ukwenda gugithondekerera ri no uhure ga sandpaper mwena uyu mwena uyu kahura randa hidino haha mwena no ngire bito njuke njakirire haria mwena uria no njikire ndoro thinge no kwi nyumba ithingago na ndoro igacoka ikahurwo plaster yake no thage kiuga ngikuya ni cia kiria ndungiciria ni ndoro ni ndoro ihuritwo plaster wega ya thimiti nyumba iyo igathakara riu we ni wakora kindu no urenda hingo ciothe ni guthukia na thirikari ino ndire niki tariu thukuru university na no wirwo ni ciana aria marathoma tondu ni ndikire university mundu uri urarihaga 50,000 thaici arariha 160 andu ni meguthoma na tariu ungithikira tuthika namba 6 tunyitanie nda tweno ri turerwo health education worst hit by budget cuts riu ri ni guthukia twathukia na hindi no tugithoma with the people bill of rights yugaga uhoro wa githomo ni basic right ya mwana gukorwa githomithio ni thirikari na ni twiraga thirikari atiriri ona akorwo kuri andu aingi maugite uguo tithua mbere kuga uguo tithua muno no ni twiraga thirikari atiriri MP ena basari uria wa weta women rep ena basari governor ena cio ena basari ginya we president we nayo wina basari mbeca icio cingitukanio ri cigoka bilioni ta 100 kana makiria icingenengerwo ministry ya githomo directly nigetha tuthomithie ciana cia thomo na gutari mundu onake ginya form 4 na magithoma wega mbeca icio ni njiganu ucoke unyita maina nigetha MP administer basari ri he expenses ni andikite andu wira na wabici kwina nga oversight kwina na kipendeleo na maundu maria magithia na ku mbeca imwe no irahuthika ku administer mbeca iriku no ungicinengera Ministry of Education maundu ni makuhutha governor ni arahuthira andu angi uri na basari no nani riu ri matutuire riu beggars ndakenda cio tuku iria tutegukirite ni na kiuma ugokira ukoe form ya basari korwo twehoka na basari merega ukinyanira ha githura na kwi mundu wa pasire tondu wa ndetoro iyo na tutie gutuo njararuhi so na kwanza haha twaririe mugiku ti njararuhi tutire twaruhi mugiku ni yukiragia agathie gwithukumira ni kwirite ne kana tuga kana metha turi ni ukuririkana mundu ugwitwo Anthony Mwaura ndaragicagurithwo kuria kwa KRA no riu ri ari na integrity issues no itiakirorirwo hindi iyo ari chairman wa board ya kuria kwa KRA riu igoti ni riraugire ndathurio kuringana na thaici tondu ni guthondeka turathondeka bururi na tuge ni wega tondu twina ihinda ria guthondeka bururi na tutirabatara dialogue nigetha tubute aria matararuta wira githi matirabutirwo ni marathire IG ni arathire ana uretorira kwi dialogue wira ikikite awe ni uria ndona ni ndasoma just do the right thing ni ungikora mwana muhutu ri actually kirikaniro na nikio muheirio andu aya mathomaga ri ona Jesu augire atiriri ndari muhutu ndungiheirio ndaiguaga heho ndungihe nguo
ati urakora mundu uraigua heho kamwira atiri we wona wota mwaki kana utengere ugitengera guku ri ni ukuigua ru wa map fenya wa weka wa map riu ri ni action yani undu ucio urona ni wagirire gwikwo na ni wiritwo wikwo mahitia maria mothe mekitwo ri andu ni matiotinda thirikari ndigeterere na una igoti rikori tondu nirio ritetagira andu haha ri rikorwo ri muhari-ini wa mbere gutigira kwina kihoto no riu hau ruiga uhoro igi ni marainukire ri kuria karatathi ka namba 7 he kaundu aroiga tondu aroiga atiriri Moses Kuria ndagire kuria kwa public service aroiga ati hena mundu enda kuarwa thirikari within the government kaundu gwirire ati nona rwimbo ruria gwatianga gucuria guoko ati anga ruri gutuika hinde hitira guoko MK ndimuririkanie na ni muthuri mwega tondu ni aragia na tukaigua ria arauga mburete kura igwatagia ruhuo nake muremwo ni ndugo agaga i mahiga riu mwaremwo ni ndugo ri njane yagia mahiga kana ni effect cia kiria cia kufuto asa nduwe ona kaba ithuĩ tũgĩtũire private andũ nĩkĩ kaba ithuĩ tũgĩtũire private sector twabutirwo tũkĩmenyera nginya ũgĩthiĩ thoko ũkĩambĩrĩria maũndũ nĩtiga tũtukania ũteti ũcio ndakarehe handũ haha rĩ mararĩ incompetent ona akĩagĩkĩrĩirwo ciũria onake mwenyewe ona twambe tũtige na ũyũ ũhoro wa chapter 6 rĩ tondũ chapter 6 ĩtuĩkaga tarĩ ĩkoragwo tarĩ suggestion eti watho ni go suggest no tumihurire na ni hagirwo kuhuthira gwa kuri andu othe kana ni andu amwe he mundu urandikire tubarua na ndirona ona akorwo hihi arandikite tari njukuri arauga nie ni thomeire wira wa undagitari na koguo no hote kurugamirira ministry ya health tondu ni njui uhoro wake wa undagitari no umenye o munene wa bururi ndiri na kanyamu ingi kuhaka nako ndiri na kindu gya kuruta ndiri na kindu koguo ngiuka ri nduka expect ni ngukurehera kabahasha musa tutire ganaga to ndiri na ni tu ikaraga guku ni tu iteire igoragwo ni tu mawera maria magoragwo na mekuo ni arore akirora ri uhoro wa mbeca kwa tutire da thaici aenda kuhingica withiro gale mari kwa matigacoke na ni twera othe ke maikara muci rehe tigana na arata aku ona ni mathimambie ka biashara na kumandiki andu na tondu ruki taru ri kuria ithe ndari kwa iganda ni kwa iganda mbere athiite kuria kwa public service kwa public service riu tu akonda na hota gutiga andu iganda-ini iria arariri riu ni ambiririe kiganda na twiranage ma na MK wiguo ndungihota kwambiriria guthondeka iganda angikorwo thogora wa thitima wi iguru angikorwo thogora wa maguta wi iguru na ni murongereire ndui ni turonire tuthikira Daily Nation ukiongerera ndeto yo nigetha tunyitanie ndeto icio cieri Daily Nation haria kianda ri twabe tutige na kana mundu ni muragani twabe tuthi haria kianda haria kianda ri gatiriri ati kuratuika ino irari ya ciringi 7 kuratuika atiriri ni atuikire implemented na watuika atiriri ikinya kana itacukia ria thirikari ya ku increase nyamu retwo road maintenance levy by 39% to 25 shillings per litre of petrol and diesel nirehete wari mwari kuri andu ni tondu kuratuika atiriri ndeto ino ni irakorirwo igikinyanirio ona thengia ya muingi kurega na nginya minister by then atanafutwo wira gukorwo akiuga andu ni marega haya nigetha mututhikiriria ndakone twina bias githe finance bill twa reject ni aikio nja finance bill ya propose ite atiriri road maintenance levy per litre ikoragwo ciringi 14 thaa ici yongererwo ithie nginya ciringi 25 yongererwo na ciringi 7 per litre na hindi yo ongerera na ciringi 7 ri tondu ni kuguthwo VAT na tumaundu tungiri igukinya hihi ciringi 10 kana 9 uguo ni kuga lita imwe ya maguta ni kuongerereka na ciringi 9 no yari finance bill ni ire yaregirwo haya twacoka na thutha twamirehere backdoor na gazetu nigetha gubutanwo ati ni ongererwo na ciringi
mũgwanja rĩu ona EPRA mangĩtwĩra atĩa kana atĩa na nĩndĩraiguire mũnene wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ maguta rĩ ona tondũ mongererwo ciringi ici 7 plus rĩ nĩ kũgũa mekũgũa bei okay kamwe ka mathabu atĩ nĩ gũgũkũ wongereire igĩũka minus you know atĩ 0 plus 7 is equals to minus 1 ndio ona 1 plus 1 kũringanaga na wathoma irĩkũ tondũ 1 plus 1 no uge nĩ igĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩte management no akwĩre nĩ 3 nĩ ũndũ wa signage auditor no akwĩre nĩ 11 tondũ he kĩndũ aretha kĩrĩa kĩnyitwo mũndũ no rĩu rĩ ũrahenania atĩ tuongerera ciringi 7 plus maguta makũgũa na ciringi tondũ nĩ ciringi 7 nĩ kũgũa rĩu mekũgũa rĩu ithuĩ tũrorete ukona nginya haria twagithomagĩra okay ndathomeire kĩro primary reke ngwĩre kijana mwalimu nona andũ acio meragwo nĩ agĩcagi mathomete mũno andũ matĩo kuwa andũ rimũ andũ acio meragwo nĩ agĩcagi rĩu rĩ ona andũ arĩa bongora rĩu nĩ aya twĩ Nairobi andũ arĩa megĩcagi reke ngwĩre mũno kata matarĩ athome bathomire mũno mara-analyze maũndũ maya mathomire ndũngĩmera atĩ plus 7 nĩ minus 1 tondũ nĩ akũgwithirie maguta na ciringi atĩ nĩ ndĩrongereire ciringi 7 no rĩu nĩ kũgwa meko koguo in short ũrenda gũteithia thirikari nĩ ĩrarĩ na capacity ya gũtũgũithĩria maguta na ciringi 8 of course no ndĩnagũithia twambe tũthiĩ thĩinĩ wa the standard na hĩndĩ ĩyo kĩhumo rĩ tũraria ũhoro wa gwaka economy tũraria ũhoro wa manufacturing tũraria ũhoro wa cost of living andũ nĩ mahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno thaa ici wĩna ngiri nĩ ta wĩna 300 athirire value nĩ athirire value tondũ purchasing power ndũ economy kana ũhoro wa thogora wa maũndũ tũthimaga na purchasing power atĩ mbeca iria wĩna cio rĩ nĩkĩ cingĩgũra ũhoti wa kũgũra kĩrĩa iragũraga tene tikĩo iragũra thaa ici ithuothe twĩ Kenya ti atĩ kwĩ mũndũ ũgĩthamĩte tiga rĩu macogu ũkĩrokaga twĩ Kenya no rĩu no anjĩrĩria gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndongerera maguta na ciringi 8 ciringi 7 no rĩu nĩ kũgwa mekũgwa ona harĩa tũkĩhenagio rĩ mahe ona harĩa tũtathomete mathabu ona inyuĩ andũ akirima ona harĩa tũtathomete mathabu rĩ mũtigũtũthangaza na mathabu nĩtũkwenda kũmenya how the goings here okay nĩtũmũtũthĩire ũkĩrĩtia the standard kana thikana namba ĩmwe tũirekererie nayo ĩrauga ũhoro wĩgiĩ running out of excuses running out of excuses reke gũtarĩrie nĩ twaingĩra thirikari-inĩ twahara kasarani ndĩna Biblia nĩ ndehĩta tũrakorire bũrũri ũyũ wĩna mirioni 38 treasury imagine bũrũri mũgima ti mũndũ ũmwe ona mũnene ũrĩa ũrarĩ ho nĩ arakombete mũno Eurobond ya mbere na kerĩ ona tũtimenyaga kũrĩa ciathire haya no akĩhana excuses kwagĩa maandamano tigana na maya ma Gen Z marĩa ma mbere nĩ ũramona ona cost of living rĩu ona maguta marekĩragwo subsidy yahegwo itonga imwe andũ waeheria twaikaranga ona nĩgetha tũgũithie thogora wa mbũtu no mũhaka tũheane fertilizer warehe mũthanga ĩragwo nĩ mai ma ndigiri mabunda nĩ warehe wĩikarĩte rĩ ona andũ aya Ford nĩ Ford kwa tuge nĩ Ford ningĩ tũtakinya kwa Ford twambĩtie Central nĩ mũgathe anga nĩo arandamana na niĩ ndiamuonete ona mũnini wake wona angĩ ũragĩthimwo batharĩ nĩ amũrĩkĩtwo wanyita rĩu excuse after no excuses ciũkaga rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarahota kũruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩ incompetent nĩguo caragia tũmaũndũ hĩndĩ ũrenda kũũrĩra kaũndũ no nginya wethe ciĩgwatio ine ta rĩu andũ arĩa na metĩkĩre tũhũthĩre mũthikĩrĩria wĩna mũtumia ũhikĩtie mĩaka 40 ndũracĩirie ciana ciaku nĩcio ikaroka gwĩka ta ithe ndwatigĩra mathirĩ nĩcio igathiĩ gũkũracĩria haya ũkauga nĩkĩ wekaga mũraciĩ motatĩra rĩ korwo nĩ watwaraga ĩmwe mĩaka 40 na wĩna mũtumia rĩ ũngĩtwarĩte cigana ithe ndũngĩtwarĩte 40 ndũngiunĩrwo mĩtĩ ũkunĩrwo wagĩtigia 60 no rĩu ũhoreire ũguo nĩgetha ũgathondeka WhatsApp group nĩgetha ũgatwarwo ndũtware ĩmwe tathira rĩu rĩ haha nĩho president rĩu kĩgwatio thutha wa kĩgwatio arĩa marĩ mbere rĩu rĩ
Okay. We niwe muthure. Niwe wikarĩire. Ona nĩ ũtindaga ũgĩtwĩra niwe wĩna rũhiũ. Ona munini waku atindaga agĩtwĩra I am the deputy president of this country. Nĩtatũndautaga. Tũkĩũĩ tũgĩkuonaga. Nĩ tũkuonaga. Sure. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte. Marute wĩra. Kĩhumo tũtingĩtũra twĩgwatagia atĩrĩrĩ. Ona nĩ Simon. Ona timu ĩrĩa ĩ harĩa behind the cameras na mũgeithĩke nĩ mũrutaga wĩra mwega. Nĩo mataranjoya wega. Nĩo marainamia kamera. Nĩo marainamia mwena ũyũ matirenda nyoneke. Ona microphone nĩ manyihirie nĩgetha ndikaiguĩke wega. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndiuma na mbũthĩ ngũrehete. Ndiuma na kaũndũ ngwendaga gũtetera Wanjikũ. Ũtũũre na ciĩgwatio. Rĩu aya rĩ matũũrĩte na ciĩgwatio. Na nĩho ngwĩrire atĩrĩrĩ. Hingo ciothe ũngĩkona president nĩ arũgama igũrũ wa ngari. Nĩ kwahĩtana. Okay. Wĩra ndũrutagwo igũrũ wa ngari. Mũtwarwo nĩ rũĩ-rĩ. Egwatagĩrĩra marero. Thank you. Rĩu nĩtwĩrĩkĩrĩre Simon atwĩra rĩu-rĩ mũthenya nĩ wa Thank you Simon. Na nĩ wega tondũ nĩ atũhe chance ĩyo. Ti ithuothe mũno gũkũ Nairobi. Na Nairobi ya rũgongo. No nĩ atũhe chance nĩgetha tũtetere Wanjikũ. Twĩre mũnene wa bũrũri andũ acio ũrabutire wĩra matigacoke wĩra. Wethe andũ na ndũgethe arata aku. Otherwise tutirĩkĩtie nawe. Maũndũ bado. Thank you kijana mwalimu. Agabaro makeria tumana kijana wa mwalimu Zack goge thĩinĩ wa studio citu na hone tuko tugitirihera cigi njoke muhungairwa nigetha tugire thĩinĩ wa kayo karo riri tukorwo tukianjira na maundu mere matatu maria Nova Town nginya makorwo magikimurikwo na magikiariririo. Ndugathenge haha nĩ tondũ tũgĩũka non-season nĩ gũkorwo agĩgĩũka na mbeca kũhĩtũkĩra 317 hash star 317 hash ikira katika ciringi 70 nginya ciringi 1000 na ucagure box imwe hari ithano no ukorwo kihotanira ciringi nginya 500 ni hinya star 317 hash ikira katika ciringi 70 nginya 1000 box ni ithano cagura imwe ni tuguka na ngiri itanyiheire imwe 3 8 9 10 no uhotane nginya 500 mwetererie no waje wa igire no mwetererie ki aca ti waje wa igire mumagari ni waje wa igire mwetereri ndũĩ ndangĩkĩaga kanyamũ ndagaga aya eterero ũguo nĩ tũroka umagari ta mumagari na njoa igire nĩ mwene nĩ ũgana kĩndũ thank you tuikirie nĩ tũracoka.